Tũcokereria thĩinĩ wa taũkĩro tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ no nĩyo ndereti ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Gĩthomo kĩrĩa arĩ kĩa mũhaka kana kĩrĩa twĩtaga basic education, kĩrĩa andũ othe magĩrĩire gũkorwo nakĩo nĩ kuma harĩa natharĩ gũthiĩ thukuru ya mũthingi gũthiĩ gĩthomo gĩa secondary nginya gũkinyia form 4. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa mũciari na nginya thirikari honge ici cierĩ ciagĩrĩire gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ akinyia gĩthomo gĩtanyihĩire kĩa form 4. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo na gĩthomo gĩtanyihĩire gĩa form 4 thĩinĩ wa thĩ. No ningĩ nĩ harĩ gĩthomo makĩria kĩa ma university na ma college matiganĩte, na haha nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ. O ningĩ ririkana arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra ma university na ma college matiganĩte mwaka ũyũ tũrĩ nĩ arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku wa 2022. Arĩa mekire kĩgeranio kĩu nĩ arutwo makĩria 881 nĩo mekire kĩgeranio kĩu, na arĩa megũkorwo makĩingĩra university harĩ aya nĩ 173. No ririkane arĩa maraingĩra university nĩ arĩa makinyĩtie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. Arĩa megũkorwo magĩthiĩ ma college matiganĩte cia ikĩro itiganĩte nĩ arutwo makĩria 700 harĩ arĩa mekire kĩgeranio kĩu. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na university irakinywo 60 ũguo, na nĩ ndukanu harĩ cina cia andũ kĩũmbe na harĩ na cia thirikari iria arutwo acio 173 megũkorwo makĩingĩra, 32 iria cia thirikari, 28 irĩ cia thirikari. Arutwo acio magayanĩtio na ikĩro itiganĩte. Arĩa makinyĩtie grade ya C+ kwambata megwĩka degree, no nĩ mũndũ ũkwenda. Harĩ na arutwo mena grade ya C+ gũthiĩ igũrũ, angĩ mena B, angĩ mena nginya B+, no nĩ harĩ arutwo matuaga itua handũ ha gũthiĩ gwĩka degree agathiĩ ageka ĩrĩ diploma, na nĩ kĩhoto gĩake gwĩka ũguo. Koguo ona gũtuĩka twarauga arĩa mena grade ya C+ nĩo megũthiĩ university meke gĩthomo kĩa degree, to nginya mũndũ acagũraga harĩa ekwenda arĩ mũrutwo. Arĩa megũkorwo na C- megwĩka diploma, arĩa megũkorwo na D nao megwĩka kothi cia certificate, na arĩa mena grade ya E megwĩka kothi cia ũbundi kwa mũhiano gũcinĩrĩra. Na imwe cia kothi iria ci haha nĩ ciĩkagwo thĩinĩ wa certificate, nĩ ciĩkagwo thĩinĩ wa diploma, na ingĩ nginya gĩkĩro kĩa degree. Itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra kuma mũrutwo ũrĩa ũrĩ harĩa rũgongo wagĩire grade ya A gũikũrũka ũguo nginya mũrutwo ũrĩa wagĩire grade ya E, othe gũtirĩ mũrutwo tugaga worĩra thĩ, gũtirĩ mũrutwo waga mweke wa gũthoma kothi ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Kothi cia university kana mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kothi iria ciothe iraheana nĩ university gũkũ bũrũri-inĩ iria cia andũ kĩũmbe na cia thirikari nĩ makĩria ya 540. Kũrĩ megũcagũra kothi ya ũrigitani, kũrĩ angĩ megwĩka wakiri, angĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia, na gatagatĩ ga kothi ingĩ itiganĩte. Ciothe nĩ 545. Kothi cia diploma nĩ 217, kothi cia certificate nĩ 112, kothi cia ũbundi kana ũhoro wĩgiĩ ũturi nĩ 145. Haya, arutwo ririkana rũhonge rũrũ rwa rũrĩa rũkorwo rũkĩrũmbũyania na arutwo gũkorwo magĩikia ihoya rĩao kana mahoya mao nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa college na university itiganĩte. No nginya ũikie ihoya rũrenda-inĩ rwa rũhonge rũrũ. Mũrutwo wothe wekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku arĩ na nginya tarĩki 7 mweri tũrorete gũkorwo aikĩikie ihoya rĩake kũhĩtũkĩra rũhonge rũrũ rwa KUCCPS, gũkorwo akĩandĩka kana agĩikia ihoya igũrũ rĩa college ka university ĩrĩa ekwenda gũkorwo akĩingĩra mwaka ũyũ tũrĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE gatagatĩ ka mwaka wa 2000 na 2022 no maikie mahoya mao. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo harĩ mũndũ wekire KCSE tuge mwaka wa 2001, ũũ nĩ mũhiano ndĩrahũthĩra, no ndeyandĩkithĩtie na KUCCPS, rĩu arĩ na mweke wa gwĩka ũguo, no ndangĩka kothi ya degree, nĩwekire diploma kana certificate kana thiĩ gũthomera ũhoro wĩgiĩ ũbundi, ona angĩkorwo nĩ akinyĩtie grade ĩrĩa ĩngĩmũtwara university. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mweke wake nĩ wathirĩte. Ũyũ nĩ mweke ũngĩ araheo
wa gukorwo agitwarithia githomo giake na mbere. Koguo o ringi hau uririkane aria mekire KCSE gatagati ka mwaka wa 2022 agikorwo ndwari ruhonge rwa KUPS wina mweke wa gukorwo githi na mbere na githomo giaku. Thirikari igayanitie arutwo na ikiro itiganite. Thirikari yugite gutire murutwo ona umwe utegukorwo na mweke wa guthoma na njira ya gutigirira gutire murutwo ona umwe waga guthoma ni kwaga mbeca. Ririkana hau kabere arutwo othe maraikagio thiini wa gikabu kimwe. Thirikari ihakariha gicunji kina kia marĩhi ma thukuru ma githomo kia iguru gia college kana kia university. Gicunji kiria giatigara gutekumakania kana murutwo ucio umite mucii wihotete kana utehotete, gicunji kiu kingi nio mararihaga. No riu thirikari yugite atiriri arutwo aria ahinyiririku kimuhuko acio thirikari iri mahagira marĩhi ma cukuru na gicunji kia igana kwa igana. Uguo ni kuga murutwo ucio gutire ciringi onemo arirutaga muhuko-ini wake. No ningi arutwo acio magayanitio na ikiro itiganite. Hena aria ahinyiririku hanini ti muno kimuhuko. Aya nao thirikari iri marihagira gicunji kia 53 harĩ igana. Gicunji kiu giatigara makerihira na magathii kuoya ngombo kuri ruhonge rwa HELB nigetha mahote guthii na mbere na kurikia githomo kiao. Hena aria ningi mehotete aya nao mekurihirwo gicunji kia 38 harĩ igana kia marĩhi maria marendekana thiini wa college kana university. Gicunji kiu giatigara makorwo makirihira. Arutwo university kiumbe iria twitaga private universities aya thirikari ndigukorwo ikirugamirira marĩhi mao nio mekwirugamirira kuringana mutaratara uyu mweru. No arutwo aria mari thiini wa thukuru ici kiumbe ri mena mweke onao wa guthii kuoya ngombo kuri ruhonge rwa Higher Education Loans Board niruo HELB. Koguo na gutuika matirarihirwo mbeca oro ciothe ni thirikari mena mweke wa gukorwo onao makiheo ngombo. Turori horo wigi ugayania wa mbeca thiini wa ministry itiganite. Budget unit anyitwo gukorwo githomwo mweri uyu wa gatandatu mweri twerekeire na kwina ndereti irathi na mbere ya ugayania wa mbeca ici ile yukorwo igithomwo thiini wa budget. No ririkane maoni no marathi na mbere na kurutwo iguru rigie ndereti iria irathie na mbere. Ministry ya githomo igairwo mugeno wa ciringi bilioni 560 na kenda na githomo kia iguru na githomo kia iguru na githomo kia university hamwe na nginya college. Igairwo muigana wa ciringi bilioni 85 kuma ciringi bilioni 54. Thirikari ya President William Ruto yugite ni gwikirira horo wigi githomo kia iguru na muno makiria thukuru cia kothi cia moko. Ici cia kothi cia moko nacio ciongereirwo mbeca gukinya bilioni 10 kuma hau kabere kuria iragayagirwo muigana wa ciringi bilioni 5.2. Ririkana uhoro uyu wothe wa githomo kia iguru mutaratara uyu wothe wanjagia oro haria ha gicunji kia igana kwa igana kia arutwo kana gutigirira arutwo aria othe marikia thukuru cia muthingi na gicunji kia igana kwa igana ni maingira thiini wa thukuru cia secondary itiganite. Koguo nigetha aya marugama kuma thukuru cia muthingi moke thukuru cia secondary ningi thirikari itigirire aria ningi marikia githomo gia secondary othe ni maingira thiini wa university na college itiganite. Iyo niyo taukiro itu muthenya wa umwe tukaba tuikirie oro hanini tu ona twacokereria tugutware kore iharo ni tukumenyerie guku na kuo uria maundu maikaire na tugicokereria. Hilda Karoki kuma Isiolo kuhotana ngiri 500 gĩothi-inĩ gĩa Shabiki Kaende Jackpot.